Sisi tumemaliza kazi ya ni ihinda iritu kuri ruriri rwa mathai magicakaya gukorwo makiurirwo ni atongoria njamba thirikari-ini undu uria matigite na kimako ona gwicurania kuingi. Mwaka-ini wa 2012 mweri-ini wa ĩtandatũ kuri muthenya wa kiumia, Minister wa ugitiri Mwaka-ini wa 2012 mweri-ini wa ĩtandatũ kuri muthenya wa kiumia, Minister wa ugitiri ihinda-ini riu Professor George Saitoti ni akuire mutino-ini wa ndege iria yagũire mutito-ini wa Ngong hari hamwe na munini wa kihoro Jonde, undu uria wacogeire ciuria nyingi iria nginyagia riu itari ciona mucokia. Naguo mwaka muhituku tariki 1 mweri-ini wa kenda, njamba ingi na uria wari minister thirikari-ini William Orentimama ni ahurukire thutha wa ndwari ya ihinda inene, undu uria watigire bururi na makiria ruriri rwa mathai na kigiriko kiingi, kuona ari umwe wa athuri atiku ndundu-ini ya athuri ya ruriri rwa mathai. Muthenya wa umuthi bururi utungirwo ni kieha thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaissery gukua akiamukira urigitani thibitari-ini ya Karen, undu uria uri na kiriga kuona Nkaissery arari umwe wa aria marari mahoya-ini ma kuhoera thayu kiharo-ini kia Uhuru Park riri turorete githurano-ini kinene. Ciuria ona gwicurania kuingi no guthiite na mbere kugumira giikaro kia minister wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaissery na makiria kuri ruriri rwa mathai kuona atongoria ao mari gatu ni makoretwo magicemwo ni Gikuu. Ngiribotera Kameme TV, ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u.